Mathukuru magicokereria kiumia giki aciari tauni-ini ya Maragwa maroria thirikari kwaga gucerithĩria kĩgĩna kĩa arutwo kĩrutĩrwo ciana ciothe na ona thirĩ wa tamu icio ingĩ igĩrĩ thiru ũtũmĩrwo mathukuru. Tũnyitĩrĩrwo aciari matarĩ na hinya matingĩhota gũthomithia ekeria in time na cia igeranio na cia kũrora mathukuru okorwo nĩ kũrangĩrĩrio macekondarĩ tondũ mũkwaga cia irio ciana nĩ ikũingatwo. Ndĩna ciana cia ndigwa na nginya mbeca na cia ndigwa iraima nĩ iragete kuma rĩu ũguo twĩna maũndũ maingĩ mũno ciana itina gĩa gũthoma na rĩu maũndũ maingĩ nginya na ng'aragu. Ciana itikaya gũthoma nĩ ũndũ ciana cia gũthoma bũrũri nĩ ũgũthira. Mungu wetu anabadilisha hali ambayo unaishi. Naguo kanitha ũkĩũria thirikari kũnyihia ũteti na makĩria guoka nĩ rũhonge rwa gĩthomo. Ũyũ arĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Embassy of God Miracle nĩwe Samuel Irungu. Ile kitu ya maana Kitu kile gĩa bata ni rais ni mũtongoria utengenezee watu kazi, athondekere andũ wĩra, wapate pesa, mone mbeca, waweze kujisaidia. Marĩtie taũni-inĩ ĩyo ya Maragwa rĩrĩa kanitha ũyũ ũtabanĩtie mahoya na oho gũtuga arĩa matehotete taũni-inĩ ĩyo ya Maragwa. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.